at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Kuma kirejaga. Kire biroiro. Kia jahi. Mutaburo kwa nyagarwa. Kameme TV. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithui hwaini uyu wa umuthi ari gatano ga kiumia tariki ni 16 mweri ni wa gathathanwa ni mohoro Matuuraini tuhunguranie nawe tukimenya uria bururi wa tinda ukigariura umuthi ni mwihoko wito ni ukirire thayo watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini. Mũmbunge wa guthukio John Mbadi noria nowe muikariri giti wa ODM kugania guthigoti-ini akienda guteanirio kwa mutaratara wa watho wa kigina guku wa bunge ya Kenya Kwanza magiukirira mung'ethaniro ni kuregana na watho uyu. Kanjo ya magavana na Senate kuiguithaniria guthondeka kamiti ya hamwe iria iguthukirwo wira wa kugacirithia mirutire ya wira gatagati ka honge ici cieri na gutigirira kigina kuri thirikari cia county ni kiongererwo. Na ngwataniro ya MCAs county-ini ciothe kwihita guthararia cikaro ciao kiumia giukite makiregana na riendekithia ria kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira SRC kumongerera ciringi 10,000. Aya tugagicokia ngatho oro ringi ngakunyita ugeni ni mohoro Matuuraini ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turagiteithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Kanjo ya magavana na senators ni maiguithanirie kunina ndugamano iria koretwo ho gatagati kao niguo kuhotithia gukinyaniria motungata kuri muingi na macungiririo kugacirithia utamburukia wa mahinya. Hari ndumiriri yao thutha wa kigomano kiria gitafanirio mwena wa Naivasha county ya Naikuru magavana na maseneta no maiguithanirie kuba kamiti ya hamwe iria igukorwo ikihinyiriria thirikari kuongerera thirikari cia county kigina makiria niguo cihote gutungatira muingi. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya uria watinda mwena wa Naivasha no tuhariirie ripoti ino. Kigomano gya thiko igire gatagati ga kanjo ya magavana bururi-ini na bunge ya Senate kirehire hamwe magavana na maseneta kuma kaunti ciothe bururi-ini othe magitanya kunyita itemi kigomano-ini giki na kiria gikurongoreirio gukungwira miaka 10 utamburukia wa mahinya. Thank you. Na guku othe aya maiguithaniria kunina ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ka magavana na maseneta kuma kumbo gwa thirikari cia makaunti. Itemi-ini ria kugacirithia utungata wa muingi na makiria gwikira hinya utamburukia wa mahinya. A high-level meeting between the Senate and the Council of Governors be convened annually. Number 2, that the select committees of the Senate and the technical committees of the Council of Governors establish working linkages to address thematic issues and collaborate in initiating, developing and reviewing legislation.
Number 3, that the Senate and the Council of Governors adopt a mutually respectful framework for the appearance of governors before Senate committees. Tukiguithaniria tukuruthania wira o andu wira wao acio marute wira wa oversight na guthondeka sheria na policies na ithuĩ maturehera resources to implement wega uria kwagiriire na tuli mahucicaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tureka wa kwĩyumĩria harĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩ ihoya rĩa magavana kũrĩ maseneta makĩenda kumbwo watho wa kũhotithia makaunti kuoyaga ngombo nĩguo kũihũria mathenya ma kĩgĩna ũndũ ũmwe na gwĩthaitĩra kumana na gũtharara kwa motungata rĩrĩa thirikari nene yacererwo gũtũma kĩgĩna ta mũtugo. Cineanagwo counties nĩ nini gũkĩrora katiba yugĩte. Ũguo nĩ twaria na senators nĩmegũthiĩ kũrora nĩgetha kũringana na division ĩrĩa ĩho akorwo ya 15% mbeca ciothe iria irauma mwena ya parastatus yauma ceci na maraisi na maundu mothe mbeca icio thigekirwo kĩondo kĩmwe ikagayũrwo kwagĩrĩire nĩgetha counties icoke kuona mbeca iria cimagĩrĩire. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kiuma kĩa mbere gatagatĩ ka magavana na maseneta kĩrongoreirie nginya njĩra cia kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka honge ici cierĩ, kũrĩa maseneta maiguithanĩirie gũthondeka watho wa kũhotithia magavana gwĩkinyagia mbere yao hatarĩ gũthararia ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo, ũndũ ũmwe na mombe watho wa gũthutũkania mawĩra gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari. Thutha wa kĩgomano gĩkĩ kanja ya magavana ĩtanyĩte gũkinyanĩria ũiguano na masenators maũndũ-inĩ matiganĩte na marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ, gũkũ maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũmahotithia gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩirio ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Gatho Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo. Mũmbunge wa gũthukio na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM John Mbadi nĩ augĩte nĩ egũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, akiuga watho na mĩtaratara ya mbunge ndĩarũmĩrĩirwo mbere ya watho ũyũ ũtemanĩtio, no magĩtetera thirikari ambunge ya Kenya Kwanza maugĩte ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio matikoretwo makinyita itemi kamĩtĩ-inĩ cia mbunge nĩguo kũmenya marĩa marahanĩka, na ũguo gĩkĩ no kĩgwatio maretha maya magĩthiaga na mbere. Seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩendekithĩtie ambunge ya Kenya Kwanza na arĩa mathire mũgarũ na wendi wa thirikari matacũkĩrio ikinya nĩ kĩama kĩa UDA. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Gĩcanjama kĩa mbunge ya ngwatanĩro ya Azimio makiumũrũrũka cikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti rĩu nĩ kũhingũrĩte kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa ũteti wa kuorotana, ambunge ya Kenya Kwanza magĩtetera mĩtaratara ya thirikari ya kũngania igoti, na Azimio makĩhĩta kũrũgamia mendekithia maya ma kĩgĩna harĩ kũngania igoti. Implementing a program that gatatũ ga kiumia gĩkĩ ambunge 176 nĩ manyitire mbaru mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa thirikari tanyĩtwo kũngania igoti rĩa mũigana wa bilioni 290 na 81 makĩregana namo. Mũmbunge wa gũthukio John Mbadi na ũrĩa nowe mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa ũtarĩ mbunge-inĩ mũtaratara ũyũ ũgĩcirĩrwo rugĩte kũhũthĩra kĩhoto amu kũringana na watho wa kũramata mbeca cia mũingĩ mendekithia maya mabatie gũka thutha wa gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna. The courts made it clear that immediately after the cabinet secretary pronounces or makes pronouncement on budget highlights and revenue raising measures, then finance bill should be introduced immediately in Parliament or National Assembly to deal with it, finish, and then goes to appropriation bill. That is what the law says. And that could be done from Tuesday or immediately after Thursday yesterday when the budget highlights were pronounced. And therefore, I want to say on behalf of ODM that Kenya Kwanza is fond of breaking laws every day, and that must stop. Mwenini wao ambunge ya Kenya Kwanza magĩtetera thirikari maugĩte mendekithia maya nĩ mega kuona nĩ makwarahũra ũtonga wa bũrũri na gwĩthemana na mũrigo wa ngombo, na oho makauga gũkuruhanio kwa mũingĩ harĩ kũruta mawoni nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ mũtaratara ũyũ ndwakungirio ambunge ya Azimio matekũmenya atĩ finance bill ndĩtũmĩrĩte kana ndĩrũmĩrĩire mũtaratara, nao nĩo marora wĩra-inĩ rĩrĩa ũrarutwo rĩrĩa akagucia na wa mũmbi na wa mũratha marauma mbunge thaa 4 cia ũtukũ oige kinya thinacara marahanyũka
magoka mucii makora bunge. Finance bill yothe ni ikoragwo controversial tondu ikoragwo horo wa kuoya mbeca haha tukaruta na maundu maria mothe me budget-ini no nginya ma finance na no nginya andu marehe igoti nigetha tuhote go finance no nginya twake mabara no nginya twikirire andu thitima. Some of us asked very hard questions and those questions were answered, na tukakubaliana sisi wote pamoja na tukakubaliana tutaenda safari hii. Nake Senator wa Nandi Samson Cherargei riu ni ndekithitie ambunge aria mari rungu rwa Kenya Kwanza na aria mathire mugaru na wendi wa thirikari wegi mutaratara uyu matacokirio ikinya ni kiama kia UDA. Na wewe uko chama ya UDA na utake kupiga kura kulingana na mujibu wa chama ya UDA, hapo itabidi umeshughulikiwa kulingana na mujibu wa sheria, kwa sababu tunataka order. Tunataka rais akisema yes wote tunasema yes, wakisema jump tunauliza your excellency how high can we jump. Akiaria ari mwena wa Naivasha munini wa president Rigathi Gachagua augite mubango wa waki wa nyumba cia raithi ni kiraniro thirikari ihotorete gukinyaniria riu akiuria mung'ethaniro uhe thirikari hinda. Why would anybody is in his right frame of mind have a problem with slum upgrading? Why would anybody in his right thinking have a problem with having affordable housing for Kenyans so that they can live with dignity? Abunge a ngwatanĩro ya Azimio nĩ mokirirwo nĩ kwaga kũnyitaga itemi kamĩtĩ-inĩ imwe cia bunge na iria irahutia ũramati wa mbeca cia mũingĩ, na rĩu aruna wa Kenya Kwanza makauga nĩo magwĩte kĩgeranio gĩa kũgereka kabirũ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ta ũrĩa watho ũthũkĩire mwena wa mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Twabe tuthomore ni tugukorwo tugicokereria koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi tugithie na mbere na mohoro maitu. Mihango ya mbunge cia county ciothe 47 yahota gugatharara kiumia twerekeire thutha ngwataniro ya MCAs kuregana na riendekithia ria kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira thirikari SRC kumongerera ciringi 10,000. Matongoretio ni muikariri giti wa ngwataniro ino Stanley Karanja. MCAs aya ni mendekithitie mishara yao ya batirio nginyanagia ciringi 330
96 ta uria yari mwaka-ini wa 2013 na tore mwandiki witu Gitawa wa Jikwara atariria MCAs aya maugite matigũcoka na thutha nginyanagia mendekithia mao makinyanirio. Ndogamano ya mishara gatagati ka MCAs na kamite ya kuramata mishara ya aruti wira wa muingi SRC no ithiete na mbere na gwithegea ona thengia wa kamite no kwanirira nyongerera ya mishara kuri MCAs. Matongoretwo ni mwandiki munene wa ngwataniro ya MCA Stanley Karanja, MCA ni manyororetie nyongerera ya shilingi 10,000 iria moigite ni nyongerera iria magereirwo ni kuongererwo oro mwaka. Because SRC imeweka kwa magazeti yote, imeweka kwa TV ati MCA ameongezewa 10,000 which is an annual increment. We are saying na sisi tunasema kama MCAs bunge zote zitafugwa. Vile tulikuwa tunafuga currently we are at 23. Nao tumeambia bunge hizo na tulikuwa tumesema ya kwamba tuangalie tuone kama wataongezea. Kwa hivyo tumesema ya kwamba bunge zote ambazo hazijafuga kuanzia next week kusiwe na bunge ambayo haijafugwa. Hawezi kuambia wako ati uliongezea na hiyo ni annual increment. Kwa hivyo tunasema ya kwamba we have rejected this offer in total. Na hatuitaki na tunasema ya kwamba lazima tusikizwe. Thutha wa nyongerera ino riu mushara wa MCAs umete shilingi 144,375 nginyagia shilingi 145,481 oro mweri no marenda mishara yao icokio hare yari mwaka-ini wa 2013. We are not demanding for a pay rise. We are asking SRC to reinstate the pay for MCS to where it was before they issued that circular, and they have the proposal, covers also given the same. So we want a reinstatement of our salary to where we were earning a basic salary of 165. If you add the allowances, that comes to around 397. So we are asking for a reinstatement, and the money is there. We do not require any additional funding. SRC yendekithitie speaker abunge ici marehagwo shilingi 562 kuma shilingi 525 oro mwaka undu uria urarakite MCAs aya. MCAs huwezi sema ya kwamba mshahara yake ni 86. Yeye ndiye anategemewa kwa ward. Hakuna pesa ambazo anawekewa, hakuna kiti, ward development kiti hakuna, pension hakuna, kwani sisi ni puda tu tunawafanyia wengine kazi. Kongena kuo mihango ino no ithiete na mbere na gutharara bunge-ini ya kaunti ya Kericho kwa ihinda ria kiumia kimwe thutha wa MCAs kurugamia mihango makienda mendekithia mao makinyanirio. We had a lot of problems. In fact, we had a discussion with these people, but these people refused to listen to us. That's why we opted to the language they best understand. That's we go sine die. We postpone. Speaker wa bunge no na MCAs moigete matiganirite na shilingi 10,000. Last term I was an MCA and I was earning a gross salary of 165 exclusive of the plenary allowances and the commuter allowance. But right now in this third assembly we are earning 186,000. Ere ya mahinyiririe ati magacokereria cikaro ciao na SRC ya mongerera mishara yao na gicunje kia 49. So we are demanding for 49% of what the governor is earning. If you do your mathematics, the governors earn around 924,000 shillings per month. If you do 49% of that, it comes to almost 450,000 shillings per month. And that is where we are standing as MCAs of Kenya. Ripotera Kameme TV, Gitau wa Wanjiku. Tugithie na mbere, minista wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ari icera-ini ria thiku ya keri gicigo-ini kia Lamu ya gatagati kaunti-ini ya Lamu kuria acemanirie na atongoria a ngathi itiganite kwarira mitaratara ya kugacirithia ugitiri kaunti-ini no. Na Kindiki ni ugite ministry yake ni hariirie kung'ethanira na itoi iria ikoretwo ithararitie thayo mwena uyu, gukwa kiuga thirikari ni gukorwo iking'ethanira na andu aria makoretwo makihithania na ndini gutabania ciiko cia wikinai, akiuga ciiko ta iria cionekete mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi na iria iragikuruhania mwikwirwo munene wa ikuo mwena uyu niwe Paul Mackenzie itigukorwo igicokera ringi thiini wa bururi wa Kenya.
Ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa minista ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Lamu, kũrĩa acemanirie na atongoria ngathĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mathurĩtwo kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe na gũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire mũingĩ ũrĩa wĩikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Lamu ya gatagatĩ. Kindiki nĩaugĩte ministry yake nĩ iharĩirie kũng'ethanĩra na itoi iria ikoretwo ithararĩtie thayũ mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ mũingĩ hamwe na maabitha borithi, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhukia ciĩko cia kwagagia mũingĩ. We will make sure we get and bring down the last terrorist. Paka tuhakikisha hakuna mwingine amebaki. Nĩaugĩte kũrĩ na andũ makoretwo makĩhithania na ndini gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ, akiuga ciĩko ta iria cionekete mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi na iria irakuruhania mwĩkũĩrwo mũnene Paul Mackenzie itigecokera rĩngĩ kana kũhanĩka rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tumekuwa na wahalifu ambao walikuwa wamejificha kwa dini ya Kiislamu hapo awali. Tuko na wahalifu ambao wamejificha katika dini ya Kikristo, kama yule bwana ameua watu wengi pale Shakahola. Yeye ametumia Biblia, mwingine atatumia Quran tukufu kujificha pale. Kwa hivyo uhalifu hauna dini, hauna kabila. Kindiki nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo magĩcogera mũingĩ gũthararia thayũ, akiuga nĩmekuerwo ikinya rĩa kĩwatho gũtekũmakania ngathĩ ĩrĩa mũtongoria ũcio arĩ. Mwanasiasa yoyote ambaye anataka kuingiza siasa katika masuala ya usalama na udhabiti wa nchi, tutakabiliana naye, tutamshtaki na atahukumiwa. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia ibandĩ, Kindiki nĩaugĩte thirikari nĩyagĩrithĩtie motungata mayo harĩ kũrekereria ibandĩ kũrĩa mũndũ arĩhotaga kuoya kĩbandĩ gĩake mbere wa thikũ 21 hatarĩ gũkĩria thikũ ici. Iwezekana siku 7, siku 10, lakini zizidi siku 21. That is government policy. Ihinda-inĩ rĩu nĩerithĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ nĩagũtigĩrĩra thirikari nĩyatuithania macira ma tene marĩa makoretwo magĩtwarithio gĩthiũrũrĩ nĩguo mũingĩ wone kĩhoto kĩao, kuona nĩ makoretwo metereire kwa mĩaka mĩingĩ. Gũkũ akiuga thirikari nĩĩhotorete kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ arĩa mareingĩrania na ciĩko ici nĩguo kũhota gũthara rũciũ rwao. Ya mambo ya mashamba hapa Lamu, Pwani na sehemu nyingine ambazo ziko na shida kama hii, tuitatue milele na milele. Tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambayo ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Watoto wetu wameumia sana. Pole mami, pole. Waki wa reri ya kĩrĩu kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri nginyanagia mwena wa Naivasha nĩ wathingatire watho na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Ũũ nĩ kũringana na itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ igoti itũgĩru. Acirithania 5 a igoti itũgĩru matongoretio nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene augĩte waki wa reri ĩno warĩ gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya China, na ũguo gũtirĩ watho wagararirwo. Igoti rĩtũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩeheretie nganja na njiriri iria ikoretwo igũmĩire waki wa reri ya kĩrĩu kuma gĩcũa-inĩ nginyagia Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Magĩkinyanĩria itua rĩrĩ acirithania 5 igoti itũgĩru matongoretio nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwiru maugĩte thirikari nĩyathingatire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari ya China ĩrĩa yarutire mbeca cia tabarĩra ĩno. Itua rĩrĩ riugĩte ngirimiti ya waki wa reri ya SGR warĩ gatagatĩ ga thirikari gwa thirikari na ũguo nĩwehereire watho wa ũgũri wa indo cia mũingĩ nĩguo public procurement disposal. Itua rĩrĩ nĩrĩongereire kuga kambuni ya Kenya Railways Corporation ndĩarĩ na ũhoti wa kũheana kandarathi na tiyo yaheanire kandarathi ya waki ũcio. Itua rĩrĩ nĩrĩteanĩirie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa mwaka wa 2020 rĩrĩa rĩonanirie kambuni ya Kenya Railways Corporation nĩyagararire watho harĩ kũheana kandarathi ya waki kũrĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa China.
O acirithania nĩ matarĩirie nĩ hinya ũndũ wa mũingĩ kũhĩmbĩrio nĩ Akenya othe kuona ũkuruhania wa mũingĩ tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere ũkoragwo na ciongo igĩrĩ ta thambara. Cira ũyũ wandĩkithĩtio igoti-inĩ inene nĩ seneta wa Busia Okiya Mutata akiuga kambuni ya Kenya Railway nĩ yatabanirie kandarathi ĩyo na njĩra ya hitho mũno na ti Akenya aingĩ moĩ kĩrĩa kĩiguithanĩirio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na bengi ya Exim Bank ya China, no cira ũyũ gĩteanĩrio na Mutata akiũhanda igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũrĩa ahotanire. Waki wa reri ĩno nĩyo tabarĩra nene ĩrĩa yatabanirio rungu rwa thirikari ya President Uhuru Kenyatta, na rĩu thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũtwarithia waki ũyũ na mbere kuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Naivasha nginyagia mũhaka-inĩ wa Busia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na utogeshenjia gia oro hanini tuingire iharo-inĩ citũ. Ngũthi ya mahenya ma mita 5,000 Beatrice Chebet ni arandĩkithirie rekondi njerũ hwaĩ wa ira thĩinĩ wa mahenya ma Diamond League marĩa maratabanĩirio mwena wa Oslo bũrũri-inĩ wa Norway. Chebet aroire ndagĩka 8 sekondi 25 turuma kĩbũgũ ĩmwe kũrĩkia ihenya rĩa mita 3,000 na kũbunja rekondi ĩrĩa yaigĩtwo nĩ Gabriela Zabo kuma Romania na ndagĩka 8 sekondi 27 turuma 21 mĩaka 40 mĩhĩtũku. Gũkĩrĩ ũguo Chebet arũgamĩire namba 4 thĩinĩ wa ateng'eri arĩa mekĩte wega ihenya-inĩ rĩrĩ mwaka ũyũ. Kũngĩ nakuo Timothy Cheruyot ararĩkirie arĩ wa kana thĩinĩ wa mahenya ma mita 1,500 thutha wa kuoya ndagĩka 3 na sekondi 29 turuma kĩbũgũ 8 sekondi 2 thutha wa mũhotani Jacob kuma bũrũri-inĩ wa Norway ũrĩa ũrandĩkithirie rekondi njerũ ya ndagĩka 3 na sekondi 29 turuma 12. Kongole Beatrice Chebet ni ũhotani ũcio. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ, no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũsha, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi! Wait a minute. I know that beard. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Alright, mwene tabarĩra ya Bugi Matu ceceni-inĩ ya Kameme TV nitacokereria thutha wa mohoro matũra-inĩ tũnambia kũheana mbeca ciringi 500 kũrĩ andũ erĩ mbeca baribari cirathiĩ by the way, na igũrũ wa ũguo bado tena ciringi 300 kũrĩ andũ 300 matigarĩte na bonus ya ciringi 10 kũrĩ andũ erĩ thĩinĩ wa pebi number manyitani weno ni 137171 137171 account wikire demwa K reta K
nacio amount yes weka ciringi 29 ugia chance ya kugia besha muthenya mothe wa Friday Members Day ugithia utioguo ri uko wifagite wina besha cia kumundu makegerere ogota uguo tour has crew fees mota macio weka shopping no rent ya muri utukiri wa June thini wa paybill number 137171 account mwakei amount 99 papake yake thaka makiria maita matatu athako kemami ici besha na shaku kunegereria thina tafarra ya Bogi Matu. Tena kazi. Haya egerende pere Bogi Matu. Atumia mare Bogi Matu. Aduni mare Bogi Matu. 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 Utondo tayari yale. Kwihariria